Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwĩrĩ matandiũre mĩrĩ
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega na mũrĩ na thayũ wa Mwathani na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Mũkĩrai, iyũkiai ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndokĩra ndĩna thayũ wa ũthamaki wa igũrũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũrarania naniĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũikarania nawe na kũrarania nawe, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũtheru wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũririkana mũno, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Oho nĩgetha tũtwarane na hinya wa Ngai, tũtwarane na wega wa Ngai, na twĩ live thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, wabici-inĩ cia Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũgateithio nĩ Ngai agakorwo atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ Ngai nĩ aragia na iroto na akaria na cioneki, na Ngai nĩ aragia kũrĩ andũ arĩa endete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kwaria na kũguũria maũndũ marĩa mahithe. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46, tũrakinyĩtie raini ya 9, na tũthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ ndakenio nĩ ũtugi waku, na ndakenio nĩ ũnene waku, na ndakenio nĩ wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ waragia na iroto na ũkaria na cioneki. Nĩ waragia na iroto na ũkaria na cioneki. Ndagũthaitha Ngai mũthamaki wa thamaki, ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa, ũrekere kĩgongona mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa gĩkuĩte, ũrekere athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na maũndũ marĩa wonania. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũbangaga wĩra na njĩra ya Roho Mũtheru, ngakenio nĩwe na ngakenio nĩ ũtugi waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thayũ nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũheanaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjarahũra na gĩkeno kĩa matu-inĩ ona mũgambo mũceke ũrĩa ndaigua na ndathĩkĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũrĩ hĩndĩ ũndiganĩirie, ona ndũrĩ hĩndĩ ũkoretwo ũtarĩ mwena wakwa. Ndoiga nĩ ngũgwathĩkĩra mũno na nĩ ngũrũmia maathani maku ikũmi Ngai, nĩ ngũgerera njĩra ciaku nĩgetha ikũgocithie na igũtĩithie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma tondũ nĩ wanjĩra nyanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ maũru na mawathe marĩa tũrĩ namo nĩ ũmathengetie, no gũcoka ndoro-inĩ hĩndĩ ĩngĩ ndũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa wakorwo ũkĩnduta. Ndũkanareke Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ndiganĩrwo nĩ wĩra waku. Ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki njeherere wĩra ũrĩa wĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria, nĩ thengio nĩ tondũ wa kuonania. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjarĩria na iroto ona cioneki mũrĩithi ũrĩ tha. Ũguo no ta andũ arĩa ũthurĩte nĩ ũthurĩte na andũ arĩa wamũrĩte nĩ wamũrĩte. Na rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Atĩ ũtũiguĩrĩire tha nĩ kwĩrutanĩria gwitũ. Ũtũiguĩrĩire tha nĩ kwĩrutanĩria kũnene kiugo-inĩ gĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, angĩkorwo kwĩrutanĩria gwitũ nĩ gũgũkinyĩrĩire, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia
nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ hoti. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, na ndahoya kwambarario nĩwe Ngai. Ndahoya gũtũgĩrio mũno nĩwe, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndahoya wĩtĩkĩre ũhe ũũgĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mũhuro ũyũ wa riũa, to gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tu, ona nĩ thĩ ĩno yothe Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Wĩ mũtheru, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩwe ũikarĩire. Mũrĩ na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtungata ũyũ nĩ waku Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa confirmation ĩrĩa ngwetereire. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ngwetagĩrĩra na ũrĩa ngwexpectaga Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ Ngai mwene thayũ. Rĩu Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndirĩ hĩndĩ ngĩkũruta wĩra na guoya. Ndirĩ hĩndĩ ngĩkũruta wĩra na gwĩcokia, tondũ nĩwe ũthondekete njĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Jehova wanjĩra kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Na arĩa magĩthahagia na arĩa magĩthatagia no ũmoĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia Mwathani, nĩ tondũ nĩwe waria na mũgambo mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Herete mawĩhia na mawaganu maitũ Mũrĩithi mwega. Herete mawĩhia motharia ma ũmaraya ma ũici ma ũhoi wa mĩhianano. Ona ngahera mawĩhia ma maheni. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twahera mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ twahera mũno mwene thayũ. Nĩ twahera mũno mwene ũhoti. Mwene hinya Ngai kĩgongona kĩa matũririkane. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova Ngai, nĩ twaregana na mĩrimũ yothe ya mawaganu. Nĩ twaregana na mĩrimũ yothe ya mawĩhia. Nĩ twaregana na mĩrimũ yothe ya ũgonoragũri na ũhoi wa mĩhianano. Ndaregana na mĩrimũ yothe Mwathani ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa merehagwo nĩ mehia. Ndaregana na mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mawaganu kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, na ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ĩĩ nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi, maũndũ makũiguithĩtie ruo. Nĩ twĩkĩte maũndũ moru, maũndũ matakũgocithĩtie. Nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie we Ngai wa igũrũ. No tondũ mũthamaki wa thamaki guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ, nĩ twanyiha mũno rũcinĩ rũrũ Ngai. Tũgĩkwĩrwo tũririkane no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũririkane we Ngai wa igũrũ. Ithuĩ tũtikwĩgũtha gĩthũri tuge tũtiaganĩte. Tũtikwĩgũtha gĩthũri tuge twĩ mehia-inĩ. Tondũ andũ aingĩ matiũĩ ũtiganu na matiũĩ tofauti nĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene hinya mwene ũhoti. Garũra mĩĩrĩ ĩno ĩkwĩhagĩria, mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mĩĩrĩ ĩno ĩtũmaga ũirio ngoro nĩyo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakena nĩ tondũ wa kũrĩa wangereria. Wanyonia waganu ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Wanjĩra ũguo nĩguo ũiraga ngoro, ũguo ndaira ngoro. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa icera ritũ nawe. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũndutĩte. Nĩ ndakena Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũgarũrĩre mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩho tũkinyĩte. Tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũgaciarĩrwo waganu-inĩ, tũgakũrĩra waganu-inĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno Mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya. Nĩ ngwĩtia ũgitĩri wa matu-inĩ Mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa icera rĩaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ rĩtinandiga ũtheri, rĩtinandiga moko matheri. Nĩ wega nĩ tondũ wa icera
icera rĩa ũkũri, nĩ wega nĩ tondũ wa icera rĩa ũhonokio, nĩ wega nĩ tondũ wa icera rĩa kwaranĩria. Njĩra ici mũtikagere na ici mũtikagere, nĩcio iranjiria ngoro, nĩcio iratũma ngoro ithũke. O ũguo waira ngoro nĩguo naniĩ njiraga ngoro. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru, nĩ thengio nĩ ũrutani wa ũnabii, nĩ thengio nĩ ũrutani wa iroto na cioneki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakũgoca mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Garũra mĩĩrĩ ĩno ĩkwaganagĩra, garũra mĩĩrĩ ĩno ĩkaga mehia, garũra mĩĩrĩ ĩno Mwathani ĩtagwĩtigagĩra, garũra meciria maitũ na ngoro citũ, garũra mĩĩrĩ ĩno Mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrekere mũno Mũrungu mwene hinya, thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mũrutani wa arutani, mũnene wa anene, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, nĩwe ĩraitĩkire nĩgetha tũthambie tũthere. Twethambia mĩĩrĩ ĩno itũ, twethambia na thakame theru ya Gatũrũme. Ndathambia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame theru ya Gatũrũme. Ndathambia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio ũgitĩri wa matu-inĩ, nĩ thengio ũhotani wa matu-inĩ, nĩ thengio ũtheru wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Thambia there Mũrĩithi ũrĩ tha, thambia athuri aya mathere Mwathani, thambia atumia mathere, thambia anake na airĩtu na ciana nyinyi mathere, thambia kĩgongona gĩaku gĩthere, na thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Gatũrũme. Nĩ twethambia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wanjĩra tũthambie nginya nĩmĩ, tũthambie nginya maitho maitũ, tũthambie nginya ciĩga citũ, nĩgetha wĩgocithie na ithuĩ. Nĩ ndeigĩrĩra moko-inĩ maku Mwathani, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe Mũrĩithi ũrĩ tha. Ti itherũ we wĩ Ngai ũkwĩgocithia no kwĩonania, wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene, wĩ Ngai ũkũruta wĩra wake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndahoya gũtherio mũno, nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe, nĩ ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũndongoria nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai, ndahoya kwamũrwo nĩwe na rĩamũra rĩa thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia ya ũmaraya, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia ya ũgonoragũri, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ kĩgongona kĩa maheni. Thakame ĩno nĩyo ndahoya ũthambie nayo na ũtherie nayo. Thakame ĩno nĩyo ndahoya ũtherie athuri aya nayo na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ igongona ciothe cia mũhuro wa riũa iria itagocithagia Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa njemo iria ciothe waguũrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa yothe waguũria, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe wonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthira kuma ho, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waiguire ihoya rĩakwa ndĩ kĩroto-inĩ na kĩoneki-inĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũguũrie maũndũ maya, nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũguũrĩrie maũndũ maya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai ũhotanaga, wĩ Ngai ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe, wĩ Ngai ũtũmaga rĩtwa rĩake rĩtĩo na rĩgocwo. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ, mwene riri, nĩ ndakwambararia mũno ngĩhoya ti itherũ nĩ motũtherie no twamũre na thakame ya Gatũrũme. Thakame ĩno ĩgwĩtigĩrwo nĩ waganu wothe, thakame ĩno ĩgwĩtigĩrwo nĩ mehia mothe, thakame ĩno ĩgwĩtigĩrwo nĩ ago na aragũri, ĩgwĩtigĩrwo nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ndakwambararia. Ũremi witũ woiga nĩ ũwonete, waganu witũ woiga nĩ ũwonete, no nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũthambia na gũtũtheria. Jesu mũthamaki
thamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũnyita guoko nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũtigũikara ũrĩa thĩ ĩno ĩrenda tũtigũikara ũrĩa arata marenda tũtigũikara ũrĩa andũ aitũ marenda tũgũikara ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana nĩ kaba gũtigana na arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ kaba gũtigana na arĩa mwĩtanĩtio nao nĩ kaba gũtigana na andũ a nyũmba yaku kĩũmbe ũrũmĩrĩre ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga ũthamaki wa Ngai nĩ mũnene ũthamaki wa Ngai nĩ mũingĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ũrogocwo na ũrotĩo na ũrokumio we mwene thayũ na mwene riri rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩ ndakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ nĩ wakenia ngoro ĩno Mwathani nĩ wakenia meciria makwa Ngai nĩ ngũikara na thayũ na gĩkeno nĩ thengio nĩ kũnjehereria kĩeha nĩ thengio nĩ kũnjehereria nganja nĩ thengio nĩ kũnjehereria ũru Jesu mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndĩrakinyĩte handũ ngoria ciũria no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũcicoketie nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe naniĩ nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ Mũrungu mwene hinya Mũrungu mwene ũhoti Mũrungu mwene ũhotani Mũrungu mwene ũgitĩri nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa meriragĩrio tuĩke wa tũhũ ndũgũtuĩka wa tũhũ arĩa meriragĩrio thirĩte ndwĩthira arĩa meriragĩrio haraganĩte ndwĩharagana nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ tha nĩ ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ hinya nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru ndoiga rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũgĩria gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkuga nĩ Ngai Ngai cia mĩhianano ti Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe Ngai we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũhotani witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndahera mehia na mawaganu ma andũ arĩa othe wanyonia nĩ wanyonia Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wandehera andũ arĩa wandehera ndahera mehia na mawaganu ma andũ aya macokerie meciria mao macokerie ngoro ciao Jehova reke matige kwĩrigwo reke matige kwaga kwĩmenya reke matige kwaga gwĩtaũkwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndarũgama ithenya-inĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa na mwanya-inĩ ngĩhera mehia ma athuri aya ngĩhera mehia ma atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ona ngĩhera mawaganu mao ndagũthaitha wĩtĩkĩre ũmacokerie meciria mao marĩa moimanĩte na kũrĩwe ũmacokerie ũũgĩ wao ũrĩa umanĩte na kũrĩwe ũmacokerie ũmenyo wao ũrĩa umanĩte na kũrĩwe Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ gũtirĩ ona ũmwe wanengerire Jehova Ngai wakwa batie nĩ gũthinĩkania ndirĩ ona ũmwe ngũthinĩkania ndirĩ ona ũmwe nguorota nĩ tondũ ũguo nĩguo mũrũgamo wakwa ũtariĩ na tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na tondũ nĩ waria na nĩ waragia na ndũtigĩte kwaria hũthia wĩra ũyũ Ngai hũthia mũrutĩre wa wĩra ũyũ ona niĩ nĩ mbatarĩtio nĩ ngoro ici igatũrania nawe matukũ matarĩ mũthia igatũrania nawe gĩtĩ-inĩ gĩa tha igatũrania nawe gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki riri nĩ waku Ngai ũhotani nĩ waku mũrĩithi thayũ nĩ waku Ngai ndetia thayũ kĩgongona-inĩ ndetia thayũ miumagarĩre-inĩ itũ ndetia thayũ mĩhũndũkĩre-inĩ itũ ti itherũ we wĩ Ngai ti itherũ we nĩ ũrĩ hinya ti itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wanjĩra nĩ tũkũingĩra mathibitarĩ-inĩ na tũhoere arĩa mekua arwaru na mahone
mahone thutha wa kuhera mawihia na mawaganu maitu thitha wa gutaukwo ni mawathe maitu na arwaru ni mekuhona arwaru ni mekuma ICU arwaru ni mekuma wodi ritwa riaku rirotugira ndikwenda guikara mehia-ini nigetha arwaru aya mahone nderiririe guikara kiugo-ini giaku nigetha aria mohetwo mohoro nderiririe gukwinyihiria muno Ngai nigetha aria me thina-ini moime thina-ini kungikinya na kurugama wega gwakwa nigugutuma mirimu ithire nigugutuma mathina mathire ndeririria uhe maguru mena hinya makwihanda wega na ndugame wega nyanirire muno na njarie uhoro wa ngoga yaku na njarie uhoro wa murutire waku wa wira hotithia we mwene thayu hotithia we mwene hinya hotithia we mwene uhoti hotithia we uyuritwo ni utugi we nowe Ngai ungihotithia we nowe ungitwarana nanie we nowe unginyitirira we nowe ingihoka rugendo-ini ruru nowe ingihoka ndanehoka andu aingi makabacania ndanehoka andu aingi magathinikania ni undutite gukwihoka ni undutite gukurumirira riwe ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndanahoya giaku ria ngorotwo ndanetia kindu ngaririrwo no riria ndoka maguru-ini nyarire-ini ciaku ndetia wendo njaragirira ndakuhoya wendo njaragirira no kuheana uheanaga we niwe ngwihoka muno we niwe ngwambararia muno we niwe tugeria muno we niwe ngunenehia muno we niwe Ngai hinya wakwa we niwe Ngai uhoti wakwa ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa ngoro ici ni thengio ni tondu wa ngoro ici ni thengio ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria turi nao turi thiini wa bururi wa Kenya ona aria mari mabururi ma kuraihu ndahera mawihia na mawaganu mao ndamaneana moko-ini maku Mwathani ngikwira mateithie no mahotithio na ukurugama mahe maguru mena hinya wa kuhota kurugama na gwitiria nditi na bara ciothe cia mucukani Jesu muthamaki wa thamaki itikira gutuiguirira tha itikira tugie kiriko nawe ati ndwi tutiga ni ugutwarana na ithui ni ukuruta wira hamwe na ithui ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa gutwaura kuria Ngai kigongona kiama kuronekana twina maundu me magigi ni thengio ni gutwaura nguo cia magigi ni thengio ni gutwaura nguo cia thoni ni thengio ni gutwaura nguo itaretikirika ni ndakwinyihiria muno ni ndakwambararia muno ni ndakugoca muno ni ndakunenehia muno we wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hamwe na kigongona giki wi Ngai hinya witu wi Ngai mwihoko witu wi Ngai ugitiri witu wi Ngai kuhonania gwitu wi Ngai gwikira na hinya wi Ngai uge mutheri ritwa riaku rirotugira ni ndakunenehia muno we muthamaki wa thamaki we uturaga matu-ini we uikaraga kuria gutheru muno we uikaragira giti gio thamaki giti githeru muno hona gukira riua riria tuonaga na maitho ni githeru gukira njata cia matu-ini ni githeru gukira thahabu uria muthue na mutherie muno ni ndagutugiria ni ndakunenehia ni ndakugoca muno ni ndakwambararia muno ni thengio ni tondu wa uhoti waku ni thengio ni tondu wa hinya waku ni ndakwinyihiria we utandiire mauthi we utathinikanĩtie Jesu kigongona githeru ni ndagutugiria ni ndakunenehia muno na ndakwambararia ni tondu wa tha ciaku we niwe Ngai uria ngutura nyambararitie we niwe Ngai uria ngutura ndugiritie we niwe Ngai uria ngutura nenehetie we niwe Ngai uria ngutura njaritie uhoro wake ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara titheru we wi Ngai titheru we ni uri hinya muingi titheru we ni uri uhoti munene titheru we wi Ngai uikariire giti gia tha Ngai uikariire giti gia thingu Ngai uikariire giti gia theru ni ndakwambararia muno ugocagwo ni ciumbe inya iria i muoyo na thuri aria 28 na araika matu-ini rwimbo rwao tunua-ini twao ni guthera muru wa Daudi ni guthera muru wa Ngai uria wi iguru muno marutaga thumbi ciao
magasiturumithia thĩ magũrũ-inĩ maku, makoiga we nĩwe mũtheru. Gũthera nĩwe, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhotani, we ũiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ kũũhitha, nĩ thengio nĩ ũnene waku, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya na mũtungatĩri ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmenya na nĩ gĩgũtaũkwo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmenya na nĩ gĩgũtaũkwo nĩ hinya wa matu-inĩ, nĩ ũtorania wa matu-inĩ, nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia, ũrĩa ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Hinya wa Ngai wonekane kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai wonekane igongona-inĩ cia ngoro citũ. Hinya wa Ngai wonekane meciria-inĩ maitũ, hinya wa Ngai wonekane mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, hinya wa Ngai wonekane tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Riri wa Ngai wonekane, ũhinga nĩ ũthengete thĩinĩ witũ na nĩ ũgũthenga. Hũrũmwe Ngai kĩgongona kĩama nĩguo ndaria, hinya wa matu-inĩ nĩguo ndaria, ndaria ũhotani. Thengia rũrĩmĩ ruo rongo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, thengia rũrĩmĩ ruo hinga thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, thengia mũthamaki wa thamaki, rũrĩmĩ ruothe rwaragia maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũteithia. Rũthengie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre we ũthambagia na ũgatheria, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũthingu waku tũtingĩũkinyĩra, no rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ tũkinyagĩra kiugo gĩaku tondũ nĩkĩo gĩtũngaindaga gũka harĩ we. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgwĩkĩra kanitha ũyũ hinya, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgwĩkĩra andũ aku hinya, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmanyita na guoko gwa tha. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Daudi, tũiguĩrĩre tha. Kũrĩa tũrĩ na ũtumumu tũhingũre maitho, kũrĩa tũrĩ na wonje nĩ thengio nĩ ũgũtũhonia, kũrĩa tũmũcete nĩ ũgũtwĩkĩra hinya, kũrĩa tũhinyarĩte nĩ ũgũtwĩkĩra hinya, kũrĩa tũhinyarĩte nĩ ũgũtwĩkĩra hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mawĩra-inĩ maitũ Ngai nĩ ũgũtũririkana. Ndahanda mawĩra ma andũ aya kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ Mwathani, rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, ndahanda mawĩra ma andũ aya, ndahanda mĩciĩ ya andũ aya, ndahanda ciana ciao, ndahanda ciana citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra igũrũ rĩa mawĩra maitũ, igũrũ rĩa mũrutĩre witũ wa mawĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũhitha, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ tũkuona umithio wa mawĩra maitũ, no tũkũgĩa na mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, ona mĩgũnda ya mĩthabibũ, no tũkũgĩa na mĩciĩ na nĩ tũkũmĩtũra tũrĩ na thayũ. Tũtikuma tũtige mĩciĩ itũ, nĩ gũikara tũgũikara mĩciĩ-inĩ itũ na thayũ, nĩ gũikara tũgũikara mĩciĩ-inĩ itũ na gĩkeno, tondũ nĩwe ũmĩheanĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, we mwene riri, we mwene gĩkeno. Hinya nĩ waku, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa andũ arĩa othe marerorera na arĩa marathikĩrĩria, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ũrĩ o hau ũrĩ wamũkĩre hinya na ũtugi wa Ngai, wamũkĩre hinya na ũtorania wa Ngai. We ũrigicĩirio nĩ wathe, we ũrigicĩirio nĩ mĩrimũ. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũrigicĩirio nĩ mathĩna, nĩ ndakuohora mathĩna-inĩ maya. We ũrigicĩirio nĩ mathirĩ, nĩ ndakuohora mathirĩ-inĩ maya. We Ngai ũtũrĩhagĩra mathirĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe ũĩ mawĩra marĩa athuri aya marutaga, nĩwe ũĩ mĩnoga yao, nĩwe ũĩ mawĩra marĩa atumia aya marutaga. Githĩ matiĩhokekaga na icunjĩ cia 10? Githĩ matirorete na kwĩhokeka na maciaro ma mbere? Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
ndaria kirathimo kia Ngai iguru riao wira wa moko manyu Ngai arourathima wira wa moko manyu Ngai arouririkana thigino yanyu na minoga yanyu Ngai aromiririkana ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rirotugira muno thayu na gikeno ni cia Ngai utugine wa Ngai gikeno ni kia Ngai ugitiri ni wa Ngai witu ritwa ria kurirotugira muro wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko ine kuorio kwa Jehova mwene thayo na mwene hinya nitwagutugeria muno nitwakwenyihiria muno nitwakwambararia muno nitwakugoca muno ritwa riaku ni itheru na niriri hinya we wi Ngai utegucenjia wi Ngai utekugaruruka wi Ngai uikarire giti gia thana gia utheru nindakwenyihiria muno we mwene hinya we mwene uhoti we mwene thayo we mwene gikeno we niwe Ngai uria tukwambararia Ngai uria tugutugeria Ngai uria tukunenehia Ngai uria tukuga ni mutheru Ngai uria tukuga ni ahonanagia Ngai uria tukuga ni ohoranaga Ngai uria tukuga ni arathimanaga twina uirate ni urathimanaga twina uirate ni utuhithaga twina uirate ni utwambararitie ni ugutwambararia ni ugutunenehia ni ugutuheithia gitio ritwa riaku rirotugira matuko maitu ona maria marageria kurengwo ni andu matirengeka nituguikara muoyo tukugocithie na tugutithie ithue tutie kuwa ta Dathani na Kora ciugo icio Ngai wakwa mwathani wakwa ciari cio rutani wa Israeli ni tondu wa watheki waku ni tondu wa watheki wa andu aku aya marutanaga iguru ria watheki Jehova ni tugugwathikira ni tugukunenehia muno ni tugukwambararia muno ni tugugutugeria muno ni tugukwenyihiria muno we uikarite giti-ini gia thingu we uikarite giti-ini gia utheru nindakwambararia muno nindagutugeria muno we mwene thayo we mwene hinya we utacenjagia we utagarurukaga we uikarire giti gia thingu na gia utheru we uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini nindakwenyihiria muno we utoretie mihianano yothe we utoretie ogonoraguri we utoragia Akalidei we urekagiriria Afilisti moko-ini ma andu aku we urekagiriria Ahumenayo Ngai wakwa mwathani wakwa nindakwenyihiria muno nindagutugeria muno nindakugoca muno nindakwambararia muno nindagwitigira muno nindakunenehia muno tondu ni uri hinya muingi ni uri uhoti muingi ni uri uhotani muingi ni uri riri muingi ni uri utonga munene utonga wa thi na wa iguru ni waku na to twi ciana ciaku mwathani niwe twehoka wi baba witu tutingiria ruitiki Jehova muthamaki wa thamaki tukurira metha-ini hamwe nawe ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha tutiriaga ni tondu wa andu turathimaga ni tondu wa andu uturathimite tondu wi Ngai witu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo ndeiga moko-ini maku Ngai ngihoya uthingu waku utheru waku ngihoya utugiru waku ngihoya kiugo giaku kia uge na kiugo kiama kirio kurekereria kanua-ini gakwa nigetha kirute andu nigetha thomithie andu uria Ngai urenda no uria Ngai wiririirie mihinga yothe ingiigirwo mbere mithengerie mwathani thengeria aria metuaga ariu na ari a ithe witu na ni athunagogi ya Ndamathia nditigithukanitie na miario yothe iriera-ini harurukitie irumi ciothe ngacierekeria kusimu thiini wa ritwa ria Jesu harurukitie uru wothe thikite marima mothe tondu ni uthikagira hotete kuruga marima mothe tondu ni unduguaga kindayaya njeheretie ithuke ciothe barabara-ini tondu ni unjeheragiria ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hinya witu wi Ngai mwihoko witu wi Ngai gikeno gitu wi Ngai thayo witu nindakwambararia muno nindagutugeria muno nindakunenehia muno we uikarire giti gia tha we uikarire giti gia thingu we uikarite giti gia kuhononia we uikarite giti gia guthathimana
we uikareire giti gia kwambararia andu aria mari aku ritwa riaku rirotugera ni thengio ni tondu muthamaki wa thamaki ni unyonetie no kandeithia ati mundu wothe urathimaga Isiraeli ni umurathimaga mundu wothe wambararagia Isiraeli ni umwambararagia ritwa riaku rirotugera ndeiga moko-ini maku Ngai ngikwira ni wega ni thengio ni utugi waku ni thengio ni ugitiri waku ni thengio ni uhotani waku ni njoketie ngatho Murungu ritha ni tondu wa gutuhotithia guthoma ibuku ria kuguririo riu no uratwarana hamwe na ithuĩ na ibuku ria Jeremia ni turi no rutani uria turutite ndukanareke turiganirwo ni maundu maria tuthomete ndukanareke turemwo ni kuhingia uge wa ibuku riaku itheru ndukanareke twagarare uge waku ritwa riaku rirotugira meciria-ini ma andu aya kiriko kiria turi nao ndukareke ono mwe witu atigwo na thutha ndukareke ono mwe witu atorio ni rugendo Jesu muthamaki wa thamaki muru wa Ngai uria wi iguru muno ndahoera andu aya financial breakthrough ndameteria torania wa matu-ini ndameteria hinya wa matu-ini wigocithie nao wionanie nao ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Jesu witu rirotugira igongona ria kirikaniro Jesu korwo ri hamwe nario ni tondu we witagwo Ngai thino yothe na ndigwiciria ni kuri mundu wanakorwo na igongona ria ngwataniro nigetha andu mahote kumagara me hamwe andu managia kiriko no matianaruta magongona ma kigongona giki mamukire ndukanareke mundu ono mwe uria uritamburukagia moko make kigongona-ini moko-ini maya makwa wamurite mothinjiri magatuika maguthaha kana maguthata ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha magongona maria tungiruta maguguteithia na magukugocithia makugia kiriko na ngwataniro guuriria andu aya thiri-ini ariria andu aya na iroto na cioneki ni tondu we witagwo Ngai ndukamahithe ndundu ndukae kwaga kwaria nao ndahingurithia njira ciothe cia iroto ndahingurithia njira ciothe cia cioneki nigetha maguuririe no monie Jesu akiuga ti maroho mothe turitikagia no ni wega guthuthuria maroho reke mathuthurie ngoro ino na meciria maya reke mathuthurie utungata uyu na njira ya guturia maru na gugwita na ni mekuwona uria utariĩ tondu we niwe Ngai na niwe mwene hinya na tondu we niwe Ngai na niwe mwene uhoti ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa wira uria uhete wa guthiururuka kaunti ciothe thiini wa bururi wa Kenya ni thengio ni tondu wa andu aria tunyitanĩire nao ni thengio ni tondu wa andu aria merutĩire kumagara na kumagaria ngumo yaku na mageka uria ndimathĩte ni tondu wa muhianano uria urorete kuhandwo bururi-ini ritwa ria Ngai witu rirotugira ni thengio ni tondu ni uinainĩtie mithingi yothe ya Ndamathia ni uinainĩtie mithingi yothe ya Saitani ni uinainĩtie mithingi yothe ya Freemasons ni uinainĩtie mithingi yothe ya uhoi wa mihianano ndugamĩte ithenya-ini ni tondu wa bururi wa Kenya na ngarega na Kenya ni tondu ni ya Jesu witu uyu ti bururi wa gwĩtĩĩrwo naguo ni ahoi mihianano uyu ni bururi wa Jesu witu uyu ni bururi wa thakame ya gaturume uyu ni bururi ukwireirwo na ugaitirwo thakame ritwa ria Ngai witu rironeneha ni thengio ni tondu wa thiri iria uhete ni thengio ni tondu wa utungata uria uhete ni thengio ni tondu wa ugi uria uhandite kigongona-ini ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha aria moimagarite ni moimagarite na ngamahitha wega-ini no tugi-ini wa Ngai witu ngamahitha wega-ini waku Mwathani ngamahitha kiugo-ini giaku Ngai na ngamaneana hariwe ni tondu wa utorania waku Jesu muthamaki wa thamaki hinya ni waku no utorania ni waku ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu wi Ngai mwihoko witu ni thengio ni tondu wa kaunti ciothe Mwathani iria iturite bururi uyu ciothe sinegera na moko-ini maku muhianano uria ukuhandwo bururi-ini wa kiama kia Freemasons nduri na hinya ni tondu wa thakame ya gaturume gutire na ihinda ria gwitigira thamaki gutire na ihinda ria gwitigira nene ni ihinda ria gwitigira thamaki wa iguru uria utacenjagia no utagarurukaga
uthamaki wa Ngai witu uria Ngai wakwa mwathani wakwa unyonetie ni unyonetie uria unjathite ni unjathite ni ngwathikira mugambo waku ni ngwathikira kiugo giaku we tumanaga ni thengio ni kunduma we waranagiria ni thengio ni kunjariria we oguranagiria ni thengio ni kunguuriria ritwa riaku rirotugira we Ngai mwene hinya na we Ngai mwene uhoti ritwa riaku rirotugira ni ndakugoca muno ni tondu aria moimagarite meguoko-ini gwaku aria othe me thabari-ini me moko-ini maku aria othe mari mabũrũri-ini ma nanja me moko-ini maku ona ithuĩ tũrĩ moko-ini maku Ngai ni thengio Jesu kĩgongona gĩtheru we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha Theophilus TV thakame-inĩ theru ya Gatũrũme kuria yoheirwo ni njohore kuria nyiteirwo migwate ni yarekio na ni reketio kuria wira uyu nyiteirwo migwate Jesu muthamaki wa thamaki ona kuria wahithanirio ni uhithuritie ritwa riaku rirotugira kuria wahuthiriirwo wara na ugi nigetha ngauke ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku ni itheru na niriri hinya ndakwambararia muno ndagutugiria muno Murungu mwene hinya Murungu mwene riri we utacenjagia na utagarũrũkaga na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ikauga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ ni urakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetikĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora ni ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ ndehera athuri ndehera atumia ndehera anake ndehera airĩtu ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru ndikũmate ndikũmabacania ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku.
nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo sheragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca Ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesũ ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũũra muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakitie mwaki wa roho mutheru, o hau uri niho wakĩohorerwo, o hau uri niho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno, Ngai witũ ambarare muno, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, tondũ Ngai ũyũ ndatũhithaga ndundu maũndũ-inĩ o mothe. Ngai nĩ egũkũhũthĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie, Ngai nĩ egũkũhũthĩria ũndũ ũrĩa wendete, Ngai nĩ egũkũhũthĩria wega na ũtugi wake nĩ tondũ wa ũtungata, na Ngai nĩ egũkũririkana. Ũguo ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wendete Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, na Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũtungata wake kĩũmbe, na nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na nĩ ũkinyĩrĩire andũ arĩa marĩ ake, na ũgakinyĩrĩra rũruka rũrĩa rwĩ rwake. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46, na nĩ hinya wa Ngai ũtũhotithĩtie gũkorwo tũkinyĩte haha tũkinyĩte. Ũguo nĩ hinya na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Na nĩ tũthomete na tũgakinya nginya kamũra-inĩ ga 9, tũgathiĩ ũguo tũthiĩte, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa raini ya 10 Jeremia, no tũkwambĩrĩria raini ya 9 nĩgetha ũririkane harĩa tũratigĩrĩire, na nĩgetha tũtwarane hamwe. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mbarathi ici ta cimbicai. Jeremiah chapter number 46 verse 9. Jeremiah 46 verse 9. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mbarathi ici ta cimbicai, ona inyuĩ ngari ici cia itari tafusunai. Bwana asifiwe sana. Tafusunai. Nacio njamba iria irĩ hinya irekwo ciumagare. Nacio nĩcio andũ a Kushi na Putu, arĩa moĩ kũrũmia ngo. Nĩ twaririe ũhoro ũcio, ũhoro wa andũ kũhota kũrũmia ngo.
ona andu a Rundu aria moi kurumia mota. Bwana asifiwe sana. Ona kumatunga wega. Mota teneri tuwaini maikamba. Ugena muikamba nota ikane Maathai ni ikamba kana ni Maathai. Na niyo mathondekaga mota maria maruru muno. Bwana asifiwe sana. Na riu andu aya marerwo macimbise ta ngari cia andu a Kusi na Putu, na makerwo nio moi kurumia ngo, na nio moi gutunga mota wega. Ndiui we wiha, ndiui kana ni uta ukuhota gutunga wega nigetha urathe thu, kana ningo ukuhota kurumia wega. Ngai witu ni mwihokeku. Ndona ni Maathai, timenya kana ni Maathai kana ikamba ri uhoro wota muno. Andu aria moi gutunga mota wega ni matunge mota mao. Andu aria moi kurumia ngo ni marumie ngo. Tondu twi bara-ini, no bara iria tugaga twi thiini wayo yahotanirwo miaka 1000 muno mithiru. Uguo ona guoya witu no watuhu, tondu turumiriire njamba iri urume, turumiriire njamba iri uhoti. Bwana asifiwe sana. Turumiriire njamba iri hinya, na turumiriire njamba itari guoya. Bwana asifiwe sana. Turumiriire mundurume wa rume aria angi othe. Turumiriire ndagitari wa madagitari, daktari wa madaktari, mwalimu wa alimu othe, murutani wa arutani. Uguo ri tiga gwitigira kunyita ota waku, tiga gwitigira kunyita ngo yaku, tondu no kwigita ukahituka, ukegita ukahituka, na Ngai ni egukuhitukiria maruo-ini mothe. Ngai ni egukuhitukiria miaki-ini yothe tondu ni Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai ni egukuhitukiria uru-ini wothe tondu wina ngo, na wina otari thu ni igugwitigira. Wina ota thu ni igugwitigira. Mwathani arogocwo. Na bara ri ndirarwo ni uingi wa andu, ndirarwo ni gikundi kinene. Ita ria Gideoni riari ikunderu, no Ngai ari thiini wa ita-ini riu ria Gideoni. Ngai ni aingiraga nginya thiini wa cionje, na igatua matua mega na marumu. Cionje Ngai akaingira thiini wa cio, na igatua matua ikoiga atiriri, ona twaikara haha ri no turikua, no turithira. Kaba tuigire kuria hema-ini tukarie tukue turi ahunu. Mwathani arogocwo. No mururumo uria ukugia kuo ni wa Ngai, hinya uria ukuonekana kuo ni wa Ngai, utorani uria ukuonekana cionje-ini icio ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana. Angikorwo kionje ni kiratua matua ma kuingira hema-ini ri, na we wi mugima ri, na ringi icio ici ciathia na moko ri, we wina guoko gwa kunyita utari,
wewe na moko ma kunyita ngori uretigira niki? Ngai arokuhe hinya, Ngai arokuhe hoti, Ngai arokurũĩrĩra, Ngai arokuhotanĩra. Ngai uyu ni Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Ngai uyu ni Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10, Jeremiah chapter number 46 verse 10, nĩgũkorwo mũthenya ũcio nĩ wa Mwathani, owe Jehova mũnene wa ita, na nĩ mũthenya wa kũrĩhanĩrio, nĩgetha erĩhĩrie harĩ thũ ciake, nĩgetha erĩhĩrie harĩ thũ ciake. Rũhiũ rwa njora nĩ kũrĩa rũkarĩana rũhũne. Rũhiũ rwa njora nĩ kũrĩa rũkarĩana rũhũne. Ũthikĩrĩrie mũno. Tarĩ kũnyua rũnyuĩte thakame yacio, o nginya rũkanyotoka. Nĩgũkorwo Mwathani owe Jehova mũnene wa ita ena igongona rĩake rĩkũrutwo bũrũri wa mwena wa gathigathini, o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Farati. Ĩno nĩ raini ĩna hinya mũingĩ mũno na ĩna ũtorania mũnene mũno, tondũ ta njĩra rũhiũ rwa njora rũngĩnyua thakame atĩa rũiganie? Githĩ ti kũragana, gũita thakame na kũrũa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ atĩ rũhiũ rwa njora nĩ kũrĩa rũkarĩana rũhũne. Tarĩ kũnyua rũnyuĩte thakame, tarĩ kũnyua rũnyuĩte thakame. Ngai, marakara maku tondũ nĩ maingĩ mũno Mwathani-rĩ, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mangĩtũma tũgererio ruo-inĩ rũrũ rwa kũninwo na rũhiũ rwa njora. Ngai, tondũ marakara maku nĩ meĩ mũno-rĩ, twehererie mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mangĩtũma rũhiũ rũrũ rũnyotoke thakame citũ. Njehereria kĩrĩa kĩngĩtũma ngererio ruo-inĩ rwa rũhiũ rwa njora. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na aroiguĩrĩra tha kĩgongona gĩake. Mwathani arogocwo. Theriai ngoro cianyu na meciria manyu, theriai mĩĩrĩ yanyu. Rekei tũtherie ngoro citũ na meciria maitũ. Ndũgakorwo ũrĩ ũmwe ũrĩa ũkũhĩtũkĩrio rũhiũ-inĩ rũrũ rwa njora nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Ndigakorwo ndĩrĩ ũmwe ũrĩa ngũhĩtũkĩrio marakara-inĩ maya ma Baba, atĩ rũhiũ rwa njora rũkandinia mũtwe na rũtinaigania thakame yakwa, rũtinanyotoka, no rũrerirĩria thakame ya mũrũ wa ithe witũ ũcio ũngĩ na mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũngĩ, no rũrerirĩria kũnyitana, kũninana. Atĩ rũkũrĩa nyama cia andũ na rũtihũne. Ngai, mawonje maitũ na mawathe maitũ na mawaganu maitũ ndũkaririkane nĩ tondũ wa thakame ya mũrũ, ũtweheranĩrie na ruo rũrũ, ũtweheranĩrie na mũthiro ũyũ. Ngai nĩ Ngai na aria nĩ aria. Wĩte mũcemanio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ,
wicokanĩrĩrie ndundu kũndũ guothe ũramenya nĩ wekire ũndũ ũtarĩ mũgima, kũndũ guothe ũramenya nĩ wekire ũndũ ũtarĩ na gatithio, ũhere na wĩre Ngai akũririkane tu na akũhe ihinda rĩngĩ. Kwĩ mathĩna megũka, andũ othe mainie mũtwe na mathiũrũre mũtwe, moragie nginya kwang'ania na rĩngĩ andũ nĩ gwĩtigithũkania metigithũkanĩtie na maũru marĩa marĩ thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kũũrĩra marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũrĩrai marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩrai marakara ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ ma kũnyararithia kĩgongona kĩa Ngai, na ndũkaneihũrie uge atĩ we ndũrĩ mwaganu nĩ kwĩhia wĩhagia. Ũcio nĩ ũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ wa natharĩ, nĩ kuonania wĩ thĩ mũno kĩroho. Bwana asifiwe sana. Musa atuĩrĩirwo kwaga gũkinya nĩ tondũ ũkinya wa gwĩka atĩa ihiga, na ti kwaga nake aganĩte na ihiga. Ũyũ Ngai nĩ mũtheru, ndarĩ itherũ, na ndaririkanire ndagĩire na ihinda rĩa kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Isiraeli rĩa nyota, maĩ marĩo marĩ ihiga-inĩ, tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo. Kunyotoka kuria manyotoragwo ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no mwene kũheo ũhoti wa gũtongoria. Athire kũhũra Jesu kofi, Musa nake nĩ mũgeria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Musa athire kũũtha mũrũ wa Ngai, nĩ rĩtwa mwarĩrie na njĩra horeru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Ngai witũ nĩ atũnyite guoko, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũrĩithia rĩwe. Rekei tweherere kũninanwo gũkũ kwa rũhiũ rwa njora, tondũ nĩkuo kũrĩ igũrũ. Ngai ũtũtherie na ndũkana tũime muoyo wa tene na tene. Niĩ kĩrĩa ndwagĩra, niĩ no nyende na no ngene mũno tũkĩonana nawe ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũkeranaga tuonanaga online. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tiga kwĩihũria wĩ mũtheru, tiga kwĩihũria wĩ mũthingu, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Rekei tũthaithe Ngai atũririkane. Rekei tũthaithe Ngai atwehererie marakara maya, tondũ nĩ tũconorithĩtie kĩgongona. Tũrĩ atumia nĩ tũconorithĩtie kĩgongona kĩa Ngai, tũrĩ athuri nĩ tũconorithĩtie kĩgongona kĩa Ngai, tũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku Ngai. No tũrekere, no tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Ũyũ agĩũka kwĩrĩhĩria harĩ thũ ciake. Rũhiũ rwa njora nĩ kũrĩa rũkarĩa na rũhũne. Nĩ ũrĩ wona kahiũ kahũnĩte gũtinangia nyama? Nĩ ũrĩ wona kahiũ kahũnĩte gũtinangia nyeni? Nĩ ũrĩ wona? Nĩ ũrĩ waigua ũndũ ta ũyũ? 。      Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. 。 Yes. Nĩ ũrĩ wona?
tiga kahiui magego maya maku ri tiga ni kuhuna hunaga ni roigwa manogete ni gutanuka na gutinia nyama na guthuguna mahindi ruhiu rwa njorari rwekirwo muoyo atia nigetha rukinyirirwo ni kuria nyama cia andu ruhune githe ti marakara. Bwana asifiwe sana. Githe ti marakara. Andu ni megutiga urimu wa kiroho na andu megutiga wana wa kiroho. Tutiahanditwo mithingi-ini iria turahandwo ihinda riri ni kigongona gia Theophilus Church na kigongona gia Theophilus TV. Umenyera ingirio mutugo utari naguo na no nginya witikire, no nginya witikire. Menyerera ruhiu ruru rwa njora rutigakorwo rukahonera nyama-ini ciaku kana ngingo-ini yaku. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai witu ni aturirikane. Ati ni gukorwo muthenya ucio ni wa Mwathani, owe Jehova munene wa ita, na ni muthenya wa kurihanirio. Igua tha riu na tindi tondu wa mwana waku ona tindi tondu wa muthuri waku kana mutumia waku. Igua tha ni tondu wa ngoro ino yumburaga na ikoiga ni yendete Ngai. Umwendete atia? Hindi ya kurihanirio ya kinya ri angikorwo Musa kwirwo aririe ihiga ni kuguthara gutha agatuirwo ri we ni atia wikite? Niki worotete utabatie ni kuorota? Niki waririire utabatie ni kwaririra? Bwana asifiwe sana. Itikira Ngai atutongorie na gutongorie. Rekei twitikire gutongorio ni Ngai. Rekei twitikire gutongorio ni uri hinya no uri hoti. Bwana asifiwe sana. Rekei twitikire gutongorio ni uri uiguanagira tha tondu ihinda riri ni egutuiguirira tha. Ihinda riri Ngai ni egutuhonokia. Ariu na rithe witu ni tukuhota kurira marakara ma Ngai. Ni tukuhota kurira marakara ma Ngai mei muno. Ati ruhiu rwa njora ruri ruhune. Bwana asifiwe sana. Runywe thakame ya andu runyotoke ni tondu wa marakara maya ma Ngai agiuka kwirihiria iguru riamo. Na Ngai ndarerihirie ni tondu wa maundu maingi, ni tondu uria twendete gukenia miri ino. Waganu ukaga ni tondu wa kwenda gukenia mwiri. Tiga gwathikira mwiri. Ndarikiri kumenya ntukubatara kuribiuku daimono ya mwiri. Tiga gwathikira mwiri ucio. Matua macio twite maguikara kiugo-ini kia Ngai kara kiugo-ini kia Ngai no kume daimono ya mwiri. Tondu mwiri na kwenda kwaguo ni cia guku muhuro wa riua. Na gutiri kindu gitengeranagia no honokio ta mwiri ucio waku. Gutiri kindu kiendaga kuguithio honokio ta mwiri uyu wakwa. Gutiri kindu kiendaga kunduta wega-ini wa Ngai ta mwiri uyu wakwa. Na Paulo akiwariria. Bwana asifiwe sana. Menya kiria kirakuhura ona ti murataguo ni mwiri waku urakuhura. Menya kiria kiragutengeria ti kiria kiroima na nja ya mundu, ni kiria urekenia nakio na mwiri waku nigetha tugarurire, nigetha twitikirike uthamaki-ini wa Ngai, twitikirike uthamaki-ini wa Baba. Bwana asifiwe sawa. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ariu na rithe witu
guko guoko nikuo kwenda gokaga Ngai na nikuo kurathime ni Ngai. Uyu mwiri niguo wenda gokoranwo na Ngai na niguo mwene guo amurite agatua hekalu yake. Menya thu ya muoyo wa tene na tene iria nene muturire-ini waku ni mwiri. Ni mwiri waku. Thu iria nene muru na moro wa ithe witu iria kugiria ngona Ngai na iria gutuma ngerere ruhiu-ini ruru ni mwiri uyu wakwa. Ngai ndeithia na uhotanire. Bwana asifiwe sana. Na tondu ariu na ithe witu na muthikiririe wega na munyite kwaya gukorwo Ngai aratugereria igongona riri ria kuguririo nigetha twehererio marakara ma Ngai tondu ni twirutaniirie kuri maundu maria Ngai athomithio tuko umuthi na ndigwiciria ni ngomete more than ithaa rimwe na nuthu. Ndigwiciria nini ni ta ithaa rimwe na nuthu toro kuma twatigana thaa thita tondu wa ruo rwa wira uria wa mutharaba uheanitwo. Na ni ndwiragia kirira kia Ngai mahoya-ini ni mahoya makwa ma ndi nyiki ti maria tuhoyaga na inyui. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ariu na ari ithe witu tumenye thu iria rehitirwo ni ruhiu ruru rwa njora ni mwiri uyu waku na niguo Ngai arenda kuri ikenero tuturanie nake miaka itari muthia. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ariu na ari ithe witu tigai kwihoka andu, tigai guthikiriria andu. Ngai arokunura matu maku na mekire uhoro wari we. Ngai arokunura matu maku na mahe uhoro wari we. Na Ngai uyu witu ni mwega, uyu Ngai ni mwihokeku, aragiria ngoro yaku nginya witoro, agakuhe uhoro witoro no ni uhoro arakuhe. Ndaramakio ni toro waku. Ngai akienda gugukenia agakuhe uhoro na ngerekano toria twaheagwo ng'ano ni acucu na guka. Ngai agoka agakuhe uhoro na ngerekano agakwira ni wona haria hangi ona ugatheka ukirora niwe. Bwana asifiwe sana. Rugendo rwa gutwarana na Ngai ni rwega ari na ithe witu. Rugendo rwa gutwarana na Mwathi Jesu ni rwega muno. Ngai uyu akwaragiria ukomete ukiriguo agakuhe uhoro na agakuhe kiririkano gokira tondu ni akwendete aguceragira nginya witoro. Ngai uyu aguceragira ona riria njikarite uguo ukona undu ta kwi hindi imwe ndarugamire njatha-ini ngiona kwi roho muru aingira. Bwana asifiwe sana. Na tugikorwo ni twang'ethanira maitho naguo Ngai akindeithia na ngihoya muno. Na Ngai ni etikirire gukuma roho ucio na kuruta. Na hindi iyo ndiakiri toro. Mwathani arogocwo. Mirino itu ni tigage gukua maroho moru ma guthie guthatia wira wa Ngai. Ni tigage gukua ndeto njuru cia guthie kumia kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu mirino itu ni ihocagio kondo ga Saitani. Mirino itu ni ihocagio kamuhuko ka daimono. Ugeciragia we no kawale tiga kuukuite. Ugeciragia no kamuhuko ga kuukuite no karitho ga kuukuite. No ni kamuhuko ga Saitani ukuire. Takahocio ngoro-ini yaku. Mwathani Ngai witu
arokuhe uge no menyo no tauku tondu ni Ngai. Iguai mugambo wa Ngai wa marakara ma Ngai, tondu kurihanirio kwa Ngai kwi hakuhi nigetha rihirie hari thu ciake. Handu ha wone we wi thu ya Ngai, wonaga githiri ni we thu ya Ngai, tiga kuona uguo. Aba wione we wi thu ya muoyo, aba wione wi thu ya Ngai, nduri na rutha rwa gutua cira ona uriku. Konenehete atia ona ndwagikira majaji mothe mathi ona matagituaga cira wa Ngai na matuaga cira wa guku thi. Bwana asifiwe sana. Abotige gutwira muru wa thoguo kana mwari wa thoguo, tondu kurihaniria kwa Ngai kwi hakuhi. Nginya meciria mathuku Ngai ni ekurihiria, nginya ngoro ya guthugunda mbara na ngoro ya guthugunda uru Ngai ni ekurihiria, nginya miarie etari kiguni na miarie etari gitumi Ngai ni ekurihiria tondu ni Ngai. Nginya ngoro thuku na ngoro nditu ile twathomire thiini wa ibuku ria Isaia 61 muraini wa 3, Ngai ni ekurihiria ngoro nditu. Nginya uhoro wa maheni Ngai ni ekurihiria. Mwini wa rwimbo ateithirio ni Ngai. Ti utharia wiki na uici ona ti kuragana, kumena mundu na maitho ona igenyo na muku, nguigua na matu nie na ngona na maitho nie, Mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikuraine. Ngucokerere ringi. Ti utharia wiki na uici ona ti kuragana, kumena mundu na maitho ona igenyo na muku, nguigua na matu nie na ngona na maitho nie, Mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikuraine. Andu aria mari na roho amwe ni megarurite, macambithie ritwa riri na matingiconoka, kuigua na matu nie na ngona na maitho nie, Mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikuraine. Bwana asifiwe sana. Andu aria mari na roho amwe ni megarurite, macambithie ritwa riri na matingiconoka, nguigua na matu nie na ngona na maitho nie, Mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikuraine. Saitani akerwo ni eyumbe murimo ria na andu ake, merorere gaturume urie kuinirwo ni ngiri, nguigua na matu nie na ngona na maitho nie, Mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikuraine. Ti ũtharia wiki ona to uici na ti kuragana, kumena tu mundu na maitho. Ukamena tu ukaigua maunyararire, ukaigua monogirio nĩ niĩ, ndukona Ngai. Ihinda rĩa kwĩrĩhĩria rĩake rĩakinya, ta makaruhiũ rwa njora rũkĩgera mũtwe-inĩ waku ũninwo nĩ Mwathani.
ruhiũ rwa njora rũrĩa nyama ciaku na rwage kũhũna, ona wĩ mũtungu na wĩ mũceke rũtikahũna, tondũ rũtigĩtie kũnina andũ angĩ aingĩ. Nĩ tondũ wa kũmena tu na maitho, tondũ wa kũigua gĩthiri ũkaigua ngoro macani. Rĩu ndũnoina maathani, we ndũnahingia maathani, ndũnoina maathani nĩ ũhingirie maathani, no wanyarara tu, wamena cũcũ ũcio mũkũrũ, wamena mwanake ũcio mũhunyũku, wamena mũirĩtu ũcio mũhunyũku, wamũmena tu na maitho, ndũkona Ngai. Ta makai ithuĩ nĩ tũkona Ngai, ariũ na ithe witũ. Na nĩ wega kũgocithia Ngai na gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Niĩ ndĩrataraga ngona kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũhũrĩirwo tiki, no tũtikwĩgũtha gĩthũri kana twĩtĩe nĩ tondũ wamo. Bwana asifiwe sana. Tũtikwĩgũtha gĩthũri kana twĩtĩe nĩ tondũ wamo. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩhokei Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ atĩ nĩ gũkorwo mũthenya ũcio wa Mwathani, o we Jehova mũnene wa ita, na nĩ mũthenya wa kũrĩhanĩrio nĩgetha erĩhĩrie harĩ thũ ciake. Rũhiũ rwa njora nĩ kũrĩa rũkarĩa na rũhũne, tarĩ kũnyua rũnyuĩte thakame yacio, o nginya rũkanyotoka. Nĩ gũkorwo Mwathani, o we Jehova mũnene wa ita, ena igongona rĩake rĩkũrutwo bũrũri wa mwena wa gathigathini, o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Farati. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai tũteithie tondũ tũtiroĩ, nĩ tũhĩngĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ona niĩ nĩ hĩngĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ nyendete gũkenia mwĩrĩ ũyũ mũno, nĩ nyendete gũkenia meciria maya mũno. Magũrũ maya nĩ nyendaga kũmakenia mũno, ngamatwara bouncing council, nĩgetha ũkĩrũgarũge. Hallelujah. Ũkahĩtĩria Ngai, ũkarakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte thabarĩ nyingĩ cia kuna maathani ma Ngai. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane. Nĩ tũkwenda kweherera marakara maya maku, nĩ tũkwenda kweherera marakara maya maku, maya maratũma wĩrĩhĩrie ũndũ nginya rũhiũ rwa njora rũtirahũna, rũtiranyotoka nginya thakame. Ngai tũririkane. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatiganie wĩra wa Ngai, ndũkanatiganie uge wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na ithe witũ, rekei tũrĩre marakara ma Ngai, rekei tũgĩe karĩko kamwe. Niĩ nĩ ndĩraraha Ngai mũno, na ũndũ ũcio nĩ ndĩraũgweta maingĩ, nĩ tondũ wa kumĩria mbere ya ibuku rĩa kũguũrĩrio. Woi, rekei ndĩmwĩre, maũndũ mangĩ ingĩaria mũngĩona ta itarĩ nomo, mũngĩona ta itarĩ nomo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ ingĩaria mũngĩnjĩra hau bishop nĩ wahenania, na tondũ wĩ mũhonoku ariama. Bwana asifiwe sana. No ndingĩaria ũndũ wa maheni, na ndingĩaria ũndũ wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Njaragia ũndũ ũrĩa wĩho, na ingĩkawaria no Ngai athanire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩkĩragwo hinya mũno nĩ rwĩmbo rwa Wangarũ atĩ gũkirĩrĩria
kurehage thogora. Bwana asifiwe sana. Kumiriria, gukiririria, gweterera ciana korwo ngoro-inĩ ĩno yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mũtumia ũngenagia mũno wĩtagwo Margaret anjĩra Bishop rĩ, ona ũngĩkĩgerera thĩna-inĩ mũritũ rĩ, wambĩrĩrie kũrĩra rĩ, ithuĩ tũgũcoka rĩ twĩke atĩa? Twambĩrĩrie kugĩrĩria kũu ta arũme arĩa angĩ marĩraga, kũrĩ arũme makĩrĩraga mũno me maithori maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ na tũtingĩenda kuona ũkĩrĩra tĩ tondũ wa ruo. Ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩnderia. Wĩgĩmaine no ũtungata wa Ngai. Ona ingĩgerera mwaki-inĩ ũhana atĩa ndingĩrĩra. Ona ingĩgerera ruo-inĩ rũhana atĩa ndũngĩmenya we. Na rĩrĩa rĩngĩ ngũthũkaga mũno tiguo ngoragwo ndĩ ruo-inĩ. Rĩrĩa rĩngĩ negenaga mũno tiguo ngoragwo ndĩ thĩna-inĩ. Ariũ na arĩa ithe witũ nĩ wega kũmwĩra nĩ thiaga vice versa. Na nĩ negenaga nĩ tondũ wa ruo rũgoka rũciũ. Ona itoĩ. Nĩ ngũmanaga nĩ tondũ wa thĩna ũkoneka mũthenya mũna. Ũgeciragia ũyũ mũthĩ agereire thĩna-inĩ mũno ti hĩndĩ ĩyo. Nĩ wega kũmũhe ũhoro ũrĩa yoma. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo rĩrĩa ndĩ gĩkeno-inĩ ingĩhunjia mũno nĩguo ngereire thĩna-inĩ ũrĩa mũnene mũno. No ngĩra Ngai ngarũrĩra ũtungata ũyũ. Ona ingĩgakorwo na maithori ndikanonie ciana ici maithori. Rĩrĩa ndĩramuonia maithori hĩndĩ ĩyo ngoragwo gĩkeno-inĩ. Na Ngai akĩũgarũra na ngĩona Ngai nĩ anjigua. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega mũmenye ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩrĩa njatũrĩtwo mũtwe ũgatũrwo wega nĩguo hunjagia na gĩkeno agakaba ũgĩatũragwo maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Na Ngai amũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ. Na mũrĩ ahotani. Mũrĩ ahotani. Mũrĩ ahotani. Nĩ ndĩrahoera ngoro cianyu mũno nĩgetha Ngai etĩkĩre magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Na nĩ igongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Kuma ũriku-inĩ wa meciria maitũ. Tondũ tũrorete kwambĩrĩria rũgendo rũngĩ. Na tondũ thĩna witũ wokire kwaga kũria Ngai kĩũria atĩ tiga nĩ kiugo gĩakwa mũrathomaga, Ngai nĩ angĩatũrekereirie. Korwo twaheanaga matũhũhũ ma thĩ ariũ na arĩa ithe witũ tũngĩahurunjirwo ithuothe. No nĩ tondũ nĩ ũthamaki twendete tũkĩwambĩrĩria na ũrimũ, tondũ nĩ ũrutani twendete tũkĩwambĩrĩria na ũrimũ, Ngai agĩtwĩtĩka na ũũgĩ. Ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno. Na kĩambĩrĩria kuona Ngai nĩ anjĩra ũkĩingĩra chapter rĩ gĩthirĩ ririkanaga kũhoya ũkĩingĩra chapter njerũ. Tondũ chapter ĩrĩ o mbara ciayo, ĩrĩ o uge wayo. Na ngĩũka ngĩtangatha haha na ngĩkora haiya anga kũmĩhoera rĩ anga nĩ kũrĩ maũndũ. Ngĩcoka kũrĩkĩrĩria ũhoro wa kũguũrĩrio atĩ mũtiahoire mũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, no nĩ ndakorirwo hamwe na inyuĩ tondũ mwarĩ a mwena wakwa. Ũguo guoko kwa Ngai gũtũrĩte kwĩ igũrũ ritũ, na mũmenye twaingĩrĩire wĩra ũyũ na ũrimũ. Ariũ na arĩa ithe witũ tũtiarĩ na ũũgĩ wa Ngai, tũtiarĩ na ũmenyo wa Ngai. Na tiga nĩ gũtarwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, gũtirĩ mũndũ wandarire. Mwathani arogocwo. Nginya ndĩrona atĩ Ngai twakũhoya na ũrimũ twĩtĩke na ũũgĩ
Uguo ona kiugo ni tuthomaga na ũrimũ, Ngai agatuhe ũũgĩ wa kiugo kĩu na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgwĩtĩkania na nĩ ũndũ-inĩ ũcio. Na nĩ ũndũ mũhithe mũno. Na nĩ ũndũ wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ũndũ wa kĩroho mũno. No ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. By the way, hũthĩra kiugo gĩkĩ. Ithuĩ tweciragia no gũthaka mbanya kama kawaida. Ithuĩ tweciragia no gũthaka karũngũ kama kawaida, kaĩ kũhumbũria kĩrĩkanĩro na gũkĩambĩrĩria gũthoma ka kĩrĩ ũru. Bwana asifiwe sana. No atĩ mũtiũririe. No tondũ mwarĩa mwena wakwa, guoko gwakwa gũgĩkorwo kũrĩ igũrũ rĩanyu. Mbara iria ciothe mũgereire thĩinĩ wacio nĩ ũgitĩri wakwa na kũmũruta. Angĩkorwo nĩ mwĩrĩtwo mũhoyage rũtha mũkĩingĩra Misiri thĩinĩ wa Isaia 30, nĩkĩ kĩratũma ona mũkĩnjakĩra kĩgongona mwage kũnjũria kĩũria? Nĩkĩ kĩratũma? Tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona tũrakĩra Ngai. Kĩgongona kĩa ngoro citũ, kĩa meciria maitũ, kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na rĩu tũrorete kũgĩa na mwĩhĩtwa. Tũrorete kũgĩa na mwĩhĩtwa. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ mwĩhĩtwa. Atĩ ona ũngĩtinio thakame yaku ũguo ĩroima Jesu Kristo, ũkĩgũthwo rũhĩ rwaku ũguo nĩ rũgandu, ndũraigua ruo nĩ tondũ wa Mwathani, ona ũkahota kũũmĩrĩria kũneana mwena ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kai, tutikuga twĩna ũũgĩ, no tũhe ũũgĩ tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩaku. Tũhe ũmenyo. No tũhe ũmenyo ũrĩa wa ma. No tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũkoretwo twĩ mahwa-inĩ 24/7 thikũ ici ithatũ. Niĩ heanĩte thikũ ithatũ tu. Mahwa-inĩ ma rũcinĩ na mahwa-inĩ. Ona ndiũĩ kana ithatũ kana inya. Tondũ twambĩrĩirie Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Tũrĩkie Saturday gũgĩkĩa. Na gũtirĩ mahoya marĩ mahe thayũ ta mahoya maya. Hĩndĩ ĩmwe ngĩhoera maguta ma njatha-inĩ. Maguta, kĩanjĩrĩirie kuuga ma njatha-inĩ. Nĩ nderirwo nĩ megũkorwo na mũbutano. Ngĩrigwo mũbutano wa kĩ? Ngĩrwo nona maguta maya ũguo mathera na magũkenia. Nona maguta macio ũguo mathera na magũkenia. Ũmenyerere no wage gwa kũmehakĩra. Ndeciragia atĩrĩrĩ atĩ ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũmenyerere nĩ kũrĩ mekũmatirika, nĩ kũrĩ matarĩ amo. Ngi ĩmwe nĩ ĩtũmaga maguta mamo mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ngi ĩyo. Bwana asifiwe sana. Hĩ. Rĩrĩa ndarĩ ndĩmahingũre tiguo ndamahingũrire. Tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tondũ wa tha cia Ngai. Kĩra Ngai. Ndũkareke makorwo me maruo. Rĩarĩ ihoya. Ndũkareke makorwo me ma thĩna. Ndũkareke makorwo marĩ ma gĩkeno. Kĩgongona-inĩ gĩaku. No nĩ kũrĩ andũ matendaga gĩkeno kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩma nĩguo. Niĩ makĩtei. Nĩ kũrĩ andũ mendaga rĩrĩa kwĩna ruo. Nĩ kũrĩ andũ mendaga rĩrĩa kwĩna ũgwati. Nĩ kũrĩ andũ mehũnagia hĩndĩ ya mbara. Nĩ kũrĩ andũ metongagia hĩndĩ ya mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ nĩ arĩ tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngĩrwo maguta maya kũrĩ andũ matekũmaiyũkia. Na nĩma kũrĩ amwe mamorĩire ũguo mũthenya barigici. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte ndundu.
ngiro ndukaringĩrĩrie mũndũ. Wow. Ene mũĩ Ngai nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ mangĩaga kuoya maguta makenie ikundi ciao na ngurubu ciao. Bwana asifiwe sana. Na confirmation yo gũtiatukire. Gũtiatukire. Ngai atagonfirmire. Uguo ti andũ othe mena maguta ma gĩkeno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ti andũ othe makenaga rĩrĩa kwĩna thayũ. Ti andũ othe makenaga rĩrĩa mũciĩ waku ũrũgamĩte. Ti andũ othe makenaga. Ti andũ othe makenaga rĩrĩa ũrenja mũthingi no gaka nyũmba na ĩkarĩka. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ngoro nditũ. Na ngoro ĩno nditũ nĩ ũgwati kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ngoro nditũ ĩkunĩkagwo na maithori na rũrĩmĩ rwĩ mũrĩo. Rũrĩmĩ rwĩ ciugo ciĩ cama. Ũguo nĩguo ngoro nditũ ĩkunĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngoro nditũ nĩ yũĩ kwĩyethera njĩra kũrĩ andũ. Nĩ yũĩ kwĩyethera gĩa kũrĩa mĩhuko-inĩ ya andũ. No andũ matitaũkagwo. Ndiramwĩrire ndirĩ ũndũ ngũmũhitha ndundu. Ariũ na arĩ a ithe witũ, maũndũ mangĩ na mũtigo wĩtĩkia marĩ ũrutani-inĩ ũyũ. Na mũtikanjũrie tũrĩa ndĩroririo nĩ mũndũ maũndũ macio makorwo maigĩtwo mũtweha. He mũtumia ũmwe twaragia nake mũno twĩ ndũgũ mũno. Anjĩra kamũtwe kau na no kanini rĩ. Bishop, kamũtwe kau na no kanini rĩ, no kamũtwe kanini. Mũndũ macio makorwo maigĩtwo ha tondũ nĩ ngeragia gũkũguria mũtwe nyone kĩrĩa ũbangĩte ngakora no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona kĩrĩa tũkũhanda nĩ gĩgũtũma andũ moime ũkombo-inĩ. Believe me. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtigagwo na thutha nĩ kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũtigagwo na thutha nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Igongona rĩrĩa tũkũhanda mũthenya wa rũciũ gũgĩkia Saturday nĩrĩkuohora nginya na arata aitũ, nĩrĩkuohora nginya na ciana citũ, nĩrĩkuohora tondũ nĩ ngũkũ-guide ciugo iria ũkũgweta. Ndũgathiĩ kũhoya matũhũhũ ũtũhũrithie. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũgambo nĩ ndĩraũigua na nĩ ndĩũiguĩte. Ndũgateng'ere mbere ya ndarama tondũ aingĩ anyu nĩ mwendete kũrũga mũno mbere ya ndarama. Na ti kwenda nĩ ihenya mũrĩ ta Petero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Niĩ mũthenya wa rũciũ harĩ niĩ nĩ celebration. Na Ngai ateithie mũthenya ũcio kinyanĩre. Na Ngai agitĩre mũthenya wa ũmũthĩ wothe. Ngai ahithe mũno. Bwana asifiwe sana. Nawe Ngai akũhithe mũno. Na kwehererie mathĩna mothe na maruo mothe. Na kwehererie nditi ciothe. Na ũigue Ngai na wathĩkĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndagwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai. Ndagwĩtĩria ũtorania wa Ngai. Na ndagwĩtĩria wĩhokeku wa Ngai. Ngai tũhe ũgitĩri. No reke tũrekererie kũguũrĩria na thayũ, kũguũrĩrio na thayũ. No reke tũgĩe na igongona rĩrĩa wanjathire na thayũ. Ũreke Ngai tũgĩe narĩo. Ngai ũreke tũgĩe narĩo. No rathime andũ aya na mbeca. Tondũ igongona nĩ mbeca. Ndũkoige nĩ ũrĩrire mũno. Tĩ nĩ ũrutire igongona rĩa maithori. Hakuna haja nikudanganye. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtambũrũkia moko maitũ. He hĩndĩ ya kũruta na he hĩndĩ tarĩ ya kũruta. He hĩndĩ ya kwamũkĩra na tarĩ ya kwamũkĩra. No ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue.
na ndirakwirire wakorwo ndwihota undu ndukarie kira. Bwana asifiwe sana. Na ndirakwira uhoe no hoere igongona riria ukuruta, na ndirenda turirute mbere tukambe guka mbere. Woka mbere no ukaruta ringi. Bwana asifiwe sana. Woka mbere utatoa dhabihu ingine. Mwathani arogocwo. Nyumba ya uthamaki nĩ ĩrĩ watho. Ndirecirie uhoro wa Judasi gukorwo igongona-inĩ rĩa gĩathĩ kĩa mũthia. Ndirona Jesu no arutwo matiataũkagwo. Mataũkirwo thutha mũtheri atĩ mũndũ ũyũ tũriganĩtie nake nĩ msaliti. Bwana asifiwe sana. Sai ni huthu muno kimenyithia kihuthu ariũ na arĩ ithe witũ. Na arutwo othe makĩgĩa kĩgeranio-inĩ gĩa gũikarĩra metha makĩrĩa the last supper, break the bread ya mũico, atĩ ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake. Kaũndũ very simple, no nĩ ũndũ wĩ no rutani wa thĩinĩ mũno. Ũcio nĩ ũrutani wa igũrũ mũno, ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake niwe ũrĩngunyanĩra. Na nĩ mambĩte kũũria nĩ niĩ mwathani. Magĩcoka kũrora Jesu aikanĩirie guoko na Judasi. Othe nyona atamathamirie kanua mũgate wĩ kanua. Tiguo maandĩko makiugĩte, no nyonaga othe ta monanirie mataũko. Mũigi wa kĩgĩna turecara mũnene kĩama-inĩ gitũ, na nĩ mũĩ Judasi arĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Angĩkorwo nĩ arehokerwo cekeri mĩcemanio-inĩ yothe ya Jesu Kristo rĩ, angĩkorwo nĩ arehokerwo gĩtĩ gĩa turecara crusade-inĩ cia mwathani rĩ, akĩrĩ wĩhokeku wĩ igũrũ, katarĩ caitani wahiũkire ta rũheni. Tondũ mũndũ wa mbeca eciragio mbeca. Bwana asifiwe sana. Ũndũ mũhũthũ mũno ũrĩa mũrĩona. Na nĩ ũmenyaga ũndũ ũngĩ, Jesu nĩendaga gũtigithũkania ũthamaki wa igũrũ na wa mbeca cia thĩ, tondũ wa harĩa haicirio gathoro mũndũ-inĩ ka hekaru. Wagĩa tama ya mbia ta Judasi ũgatigithũkania na ũthamaki wa igũrũ. Na kĩaria kiuga nĩ ũhũthũ ngamĩra itonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. No ũtonga ndiroiga nĩ mũũru, wĩna mwathani. Ũtonga wĩna Ngai nĩ mwega mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkũigua maũndũ maingĩ mũno maritũ, nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno me cama, no nĩwe ũgwĩkĩra base ya ũndũ ũyũ. To gũkorwo wĩ mũthure wĩ kĩgeranio-inĩ gĩa kũrĩkĩrĩria kũgucĩrĩrio, ngakũiguĩrĩra tha mũno. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, thutha wa igongona rĩrĩ ũrĩa Ngai andeithĩtie, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno wanyu, na ndikwaga kuuga ũguo, mũkũbutwo mawĩra. No ũkũbutirwo mawĩra handũ heru ũũ, nginya ona ndũngĩtunywo mũcara. Umagare ũkamathie Ngai, ũkore nĩ wahunjĩria andũ erĩ, ũkore nĩ wahunjĩria andũ atatũ, ũkore kanitha wa Ngai nĩ ũihũrire, tondũ Ngai ekwambĩrĩria igongona kũu mũrĩ. Na nikio ndakwĩra ndũkarũge, wacheni twende pamoja. Ngai witũ nĩ Ngai, ndũgateng'ere. Ndũrĩ na kĩndũ kĩega ta gũkinyũkanĩria, nĩ ũndũ wa bata mũno na kĩrĩko. Ngai witũ nĩ atĩĩte irĩko. Hallelujah. Korwo imwe mahoya-inĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ona wahota kwaga kũnyua tũmaĩ ũmũthĩ agakũnyua. Ona wahota gũkĩnyua tu agakombe kamwe ga cai ũkorwo nyuaga tũtatũnyua kamwe. Wakorwo ũrĩa tũtothi tũna ĩtĩkĩra tu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa tũtothi tũtũ twĩrĩ.
wakorĩa cabaci 5 rĩa 2 tigana na 3 to no kũrĩ andũ arĩ ona tani ndĩ mũrĩi mũno ndakorwo ndĩ akanyama kilo 1 ndiega kuota. Bwana asifiwe sana. Akorwo rĩa waru 6 cia mũtumbũro rĩa 2 wachana na 4 ũngĩhota kwambata kĩrĩma mũthenya wa ũmũthĩ we ndũraĩ abata ũngĩremwo nyihanyihia mĩrĩre na ndũkaingĩre online mũno, ndũkaingĩre TikTok mũno, ndũkaingĩre Facebook mũno, ndũkae kwamba kũhagaigio meciria. Haya nĩ ũhoro mũritũ no mũthĩ na rũciũ abotige kũingĩra vichekezo-inĩ tondũ gũtũngana na kĩũndũ kĩa waganu gĩgwathamĩirie kanua. Abotige twambe tũrĩkie igongona rĩrĩ. Abotige. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ waigua uge amen. Rekei tũnyitanĩre. Abotigane na TikTok icio, abotigane na online, abotigane na gũthikĩrĩria ndeto iria irĩ kuo na iria iroimĩra, abotige. Eterera hani nĩ ũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ mũ understand ũhoro ũcio. Haya. Wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. No tugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday gũkũ bũrũri wa Kenya. Rũciũ nĩ mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio. Na nĩguo tũharĩrĩirie magongona maitũ marĩa tũrahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ndagũthaitha abotige kwĩengage na maũndũ maingĩ. Abotige kwĩengage na social media. Ndikae gũthũkia gũte concentration ĩrĩa twĩnayo. Niona gwĩthi mũndĩrahũrĩrwo ngamba kũrora ũguo no cianyu ndiagaga kuoya. Cianyu ndingĩaga kuoya. Mwathani arogocwo. Ngai tũgitĩre. Ngai tũmenyerere. Reke kĩrĩkĩrĩro gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩega na gĩgĩtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ngumagara ndorete njatha-inĩ njoke nginya makinya merĩ matatũ. Ndagĩcoka hwaĩ-inĩ to tũgũkĩonana ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Na Ngai witũ amũrathime. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.
na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
kunoria ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Wanetwo mbarĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakunĩkĩtwo urokire urangunũra urekĩrwo guorio mwerũ Jehova urotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Titherũ we niwe mũkunoria waiheo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondu wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Lazaro mbirira-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire
Theophilus TV Murata.